Kũndũ kũingĩ kũrĩa mĩberethi ya maaĩ ma kambuni ya Ewasco ĩgereire, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũnga aruti wĩra a kambuni ĩno mũthenya. Ũũ nĩ kumana na ũkora wa ũthũkangia wa mĩberethi kuma kũrĩ andũ arĩa maraiya maaĩ makĩenda kwagarara mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo rĩrĩa andũ mathiĩ wabici nĩguo matambĩrio maaĩ. Mũno area ĩrĩa andũ mararĩma ta arĩmi arĩa mararĩma amĩra kwĩ engĩ mendaga gũthũkia mĩberethi nĩguo mabote kuoya maaĩ nĩguo maurithĩrie mĩmera yao maaĩ matararĩmwa. Nĩ gĩko arũgamĩrĩri a kambuni ĩno maugĩte kĩracũngĩrĩria hathara nene, ũndũ ũmwe na kwagithia thayũ andũ aingĩ arĩa makoragwo merĩgĩrĩire maaĩ ma kambuni ĩno. Marĩa makoragwo makĩhũthĩra maaĩ metũ, gũkorwo nĩ macukuru kana nĩ mathibitarĩ kana nĩ andũ mĩciĩ-rĩ, marĩa makoragwo meterere maaĩ mau matabotaga gũtũmĩra maaĩ ihinda ĩyo makoragwo mathũkangĩtio. Koguo nĩ ikoragwo ĩ challenge. Gũkĩrĩ ũguo, aikari nĩ morĩtio mateithanĩrĩrie na kambuni ĩno kũhetana na ekinaĩ aya, kuona ndĩngĩhota kũrangĩra kũrĩa guothe ĩtambĩtie maaĩ, na kaingĩ ũthũkangia ũyũ ũrerĩkana ũratabanio mathaa ma ũtukũ. Nĩ tũranyitia andũ na mĩciĩ-rĩ, na kũu mũno area mĩena ĩrĩa maaĩ makoragwo makĩthũkangua, tũkĩhũthĩra style ya nyumba kumi ĩrĩa andũ makamenya the main neighbors kana makamenyana kinya the area chiefs anene arĩa makoragwo maikuo, atongoria arĩa maikuo nĩguo mabote kũmenyaga mũberethi watũrĩka. Matukũ megũka kambuni ĩno yugĩte nĩ kũgathĩka mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩmateithagĩrĩria kũmenya rĩrĩa maaĩ maraitĩka handũ na makahota gũtũma maabithaa ao o na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.